Gĩthagathago nĩ gĩtuthũkire njera-inĩ ya Nanyuki thaa 8 cia ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ thutha wa oho 14 makĩgeria kũra kuma njera-inĩ ĩno. Kũringana na riboti ĩrĩa yandĩkithĩtio ceceni-inĩ ya borithi ya Nanyuki thaa 8 na ndagĩka 52, maabitha a borithi arĩa mahũraga mĩriũngo njera-inĩ ĩno kuma mwena wa Likiĩ nĩ mahanyũkire gũkinya njera-inĩ ĩno thutha wa kũigua ndathũkanio cia mĩcinga thĩinĩ wa njera ĩno. Nao maabitha kuma rũhonge-inĩ rwa DCI ũnyitanĩri-inĩ na maabitha a ũrangĩri mekinyirie kuo kũrĩa mahũrire mũkonde ohwo 14 nĩ mekũrĩte kuma njera-inĩ ĩno na arĩa moheirwo mahĩtia manene. Haha nĩho anana gatagatĩ ka acio 14 manyitirwo makĩgeria kũrũga rũgiri rwa njera ĩno, nao acio angĩ atandatũ makĩhota gwĩthara kuma moko-inĩ ma maabithaa a ũgitĩri. Akĩhũra ndeto ĩno mũkonde, abithaa wa ũthuthuria kuma kaunti-inĩ ya Laikipia Esmos Towet nĩaugĩte nĩmambĩkĩte birigiceni hiũ ya gwethana na atandatũ acio arĩa marĩ rĩũrĩro-inĩ kwa ihinda rĩrĩ. Kati ya 14 tumeshika 8, tumebaki na 6 ambaye hatujawashika mpaka saa hii tunatafuta. Kuna kikundi cha polisi ambaye ni Amandi sector ambaye saa hii wanafuata, wako huko nje wakitafuta. Atandatũ acio arĩa morire kuma njera-inĩ ĩno nĩ hamwe na Mareri Tetkor, Nangoye Lenawaso na Lereio Lekiari arĩa moheirwo mahĩtia ma njũragano, nao Francis Kamau Duati, Patrick Fudi na James Sike makĩoherwo mahĩtia ma ũici wa kĩahinya. Towet rĩu nĩorĩtie mũingĩ ũikare ũrĩ maitho nĩguo ũngĩhota gũtambũra oho acio ũhũre riboti ceceni-inĩ ya borithi ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Utuletee information, habari ya kwamba kuna mtu hapa ambaye wewe mwenyewe unamshuku. Sisi wenyewe tutafanya maneno ya kuchunguza na kujua kama ni yeye ama sio yeye. Namba ya simu labda utapigia nani, nipigie mimi mwenyewe 0723 239001. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.